nĩ ndinoho muthemba wa Posnels na iria ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na iria irananga mũcere wa mũrĩmi na agatigwo agĩtara hathara nene. Na kũringana na arĩmi a ndinoho ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mũcere ũrĩ natharĩ-inĩ ikaũrenganga na hatirĩ kĩndũ mũrĩmi aratigwo nakĩo. Marumbwa maya matinagia mũcere gũtinia ta ũratinio na kanyũi, so far ũngĩaga kũhuhĩra ndawa gũtirĩ kĩndũ ũngĩona, tũtũraga gũkũ na mathĩna. Thengia wa arĩmi a kwĩrutanĩria makĩhanda na gũtungata mũcere wao, magetha nĩ maithori kuona atĩ nĩ matuĩkĩte ngombo magĩtungatĩra mũcere ũyũ. Arabu na ina thĩna tondũ nĩ iratũtema nginya ciara na kĩronda kĩu gĩa kĩrumbwa kĩu ũguo gĩtibonaga ũguo nĩ ũndũ wa gũtangatanga maĩ. Wĩita nasarĩ ũtangĩbinga maĩ na nasarĩ nĩ ũramenya wĩita mũcere no nginya wende maĩ, ũngĩkĩra tũmaĩ tũnini kidogo marumbwa nĩ manjia kũvamia mũcere na matinagiria mũcere ũyũ barĩ igũrũ. Rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩ tarĩu kwĩ ndawa yonekete no nawe ndawa ĩyo kũmĩona ũtoĩkaine ya ngroveti ndũngĩenderio yendagio ta bangi. Hau kabere nĩguo kweheria ndinoho ici arĩmi makoragwo makĩirogota ĩmwe kwa ĩmwe magacite, ĩndĩ nĩ icokete na gĩkĩro kĩnene. Maĩ moka mega nasarĩ-inĩ rũcinĩ kĩroko gĩũkĩra wakora nasarĩ ĩyo ndĩrĩ mũcere ũkambindi ũthiĩ ũgũre mũcere ũngĩ. Ndaire twendagĩrio gũkũ indo nĩ tũteithagia ona itorogaga marumbwa. Thirikari nĩ ĩrĩga kũrehe ndawa cia kũnina ndinoho ici, no handũ ha gũthira nĩ gũciarana iraciarana makĩria na igatunguha, na kuona atĩ arĩmi matirĩ na wĩkĩrĩu mbombo cia ndawa nĩcio iratinda mĩgongo-inĩ yao makahuhĩra ndawa ĩrĩa makinyĩrĩra. Mũrĩmi akiuma kũrĩ ndinoho arang'etherwo nĩ thĩna wa gũthũkanga gwa barabara na ndangĩhota kuumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ, rĩu makĩhĩta kwaga kũrĩha mbeca iria marĩhaga o kĩmera kũrĩ thirikari. Ona thengia wa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere, rĩu marauga atĩ thĩna ũrĩa mũnene mathiĩte na mbere na gũtũngio nĩ thĩna wa ndinoho na ũrĩa morĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.